Makĩaria marĩ mũciĩ-inĩ wa akũrũ wa Karika Dagoretti, akũrũ aya maugĩte kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre bũrũri-inĩ nĩ kũmatindĩkĩrĩirie na gĩkĩro kĩnene, makiuga kĩgĩna gĩa ciringi 2000 na kĩrĩa mamũkagĩra rungu rwa mũbango wa Inua Jamii gĩtiramaigana gũkinyanĩria mabata mao. Ndora ũmũthĩ rũciũ ndirĩ hwaĩ-inĩ ĩ tondũ wa indo goro. Wathiĩ nduka-inĩ kĩrĩa wagũra ũgũre mũtu, ũgũre cukari, ũgũre thabuni, ĩyo ngiri nĩ yathira. Ũcoke ningĩ rũciũ taguo tondũ hatirĩ kĩndũ ũkũgũra. Tũtirĩaga ona ciumia igĩrĩ. No rĩu ngũraga tũnyamũ tũngĩ anga ona ngahithania itanorio nĩ naku. Tondũ ithiaga nginya ona niĩ ngamaka nĩ ndingiuga nĩ ciakĩ no rĩu ihianaga ta ũrĩa mũndũ ethambaga agacoka akauma bathroom. Ũkĩrora ningĩ gwĩ kũndũ thabuni ũtigirwo. Rĩu ciũkaga na iting'anagia mũno no nĩ njugaga atĩ ti ũndũ mwega gũikara. Ihinda-inĩ o rĩu no marutĩte mahĩtia ikinya rĩa thirikari rĩa kũmaheaga marĩhi maya kũhĩtũkĩra thimũ, makiuga kuma mũtaratara ũcio wambie amwe ao nĩ maikĩtio nja. Sasa saa hii niko na shida, inafaa ni warudishe nyuma ili wale ambao watuja chukuliwa tuchukuliwe. Tuna thibitarĩ onakorwo nĩ ta SHA ta ĩyo rĩ, ngiri ici igĩrĩ nĩ cikũigana ningĩ kũrĩnjĩcia SHA na gũthiĩ gũthondekwo maũndũ ta mau mothe nginya thibitarĩ-inĩ. Ningĩ nĩ maregaga gũthiĩ thibitarĩ tondũ wa rĩrĩ matirĩ na mbeca. Na ũkona rĩngĩ ningĩ bado mũndũ ũcio nĩ mũhũtu na ndangĩhota gũkinya nginya thibitarĩ. Thaa ici he mũkũrũ wĩ nyũmba ndonaga mbeca cia ndawa, maheo 2000 ona matihotaga kũrĩha nginya nyũmba. Niĩ no hoe thirikari yongerere akũrũ mbeca. Kũringana na Mwega Karika ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa ikundi makĩria ya 20 cia akũrũ, nĩ harĩ na bata wa kũrũnga watho wa kũramata akũrũ gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ kwagĩrĩire gũkoragwo na nominated member wa mbunge wa kũrũgamagĩrĩra maũndũ ma andũ akũrũ. Nĩkĩ? Tondũ ta rĩu mũjadara ũyũ ũrarehirwo, watho ũyũ ũrarehwo wa social protection rĩ, andũ acio magĩtua marĩ oiki rĩngĩ na rĩngĩ no mariganĩrwo, na nĩkĩo mekũrehe tũcoke mĩaka twahĩtũkire. Kuma 2017 nĩguo Kenya yanjĩrĩirie kũ implement vision 20, I mean, so, universal cash transfer, na tũtingĩcoka twanjĩrĩrie gũtiga andũ na thutha, na no tũroiga bũrũri economically tũtirĩega. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Dagoretti ya mũhuro kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa.